Nwega muno ni ndo aguthi na mbere gwikana ndi ndakura ni hinda ya tafarira ya Kimuri na mbere ya gutwarite monologue wa tafarira ya Kimuri reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira guhima ithaa riri thaa 3. Munini wa President Dagitari William Ruto augite ati honge cia uthuthuria ciathie na mbere na kuhuthirwo niguo cikinyanirie mibango ya uteti cia guthoga githurano kia mwaka ukite. Agicemania na atongoria a uteti na adini mwena wa Karen, Ruto augite ati atongoria aria maramunyita mbaru utuko magitigira maratire magitigira kwagagio ni honge cia ugitiri na magiriye kurekwo mature metwire matua mao mate kwagagio. Wairwa nyambere ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Atongoria dini kuma kaunti-ini cia Kajiado na Thamburu ni gatagati-ini ka ujumbe uria munini wa President Dagitari William Ruto anyitite ugeni muciini gwake mwena wa Karen, aria erire ati angigathurwo ta president wa gatano wa bururi wa Kenya agatigirira ati dini ni yatugatugirio na yagathikirwo ithenya ria mwanya utongoria-ini wake. And therefore the partnership between the religious community and the state is something we are going to strengthen, is something we are going to deepen, is something we are going to expand so that together we can forge a better country for all our citizens going into the future. Mimi yeye pekee ndio nimeona kwa wale aspirants wa rais akiwa anasema anategemea Mungu. Kila kanisa Kajiado County, kila dhehebu, I am very sure iko mkono ya mheshimiwa naibu wa rais. Hebu niambie kanisa moja Kajiado County Raila amewahi hata nunuli, hata ameitoa sadaka? Hakuna. Munini wa president no athiete na mbere na gucakaya agitariria ati honge cia thuthuria no cirahuthirwo kwagagia aria marenda kumunyita mbaru muthenya barigici, na riu aroiga ati honge ici ciagiriire guikara keheri-ini na citige gwitikira kuhuthirwo gukinyaniria matanya moteti handu ha wira uria ciathirirwo ni gatiba. Pangeni sera yenu, pelekeni kwa wananchi. Wachana na EACC, wachana na DCI, wapigane na ufisadi na wapigane na uhalifu, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele. Na ninamwambia kwa ukweli, hakuna kura tutapea huyo mtu, na hatutapangwa, hatutatishwa. Tumekataa kuambiwa piga hapa kwa sababu tumeshakubaliana pia na yeye. Mimi naona Your Excellency kutafika pahali rais wetu atapiga kona, akikuta hakuna kura upande huo. Ndio hawa Wakamba wamemwambia Kalonzo, ukifuata yeye uko peke yako. Hawa Waluhya wamemwambia Mudavadi, ukifuata yeye uko peke yako. Watu ya Pwani wamewacha yeye. Sasa nyinyi watu ya Samburu mkiwa viongozi, muongee na watu nyumbani. Huyu mzee amepewa nafasi na Uhuru Kenyatta, hata anatembea na ndege ya jeshi. Kuna siku amekuja kusaribia watu Samburu. Ruto na batuni yake maugite ati njira huthu ya guthoga githurano kia mwaka ukite ni kuima ateti kanya ga gucindana na mithiki ya meciria na mibango yao ya gukuria bururi, na maroiga ati angikorwo yo niyo ratiri iria kahuthirwo githurano-ini giukite uhotani ugakorwo ri na mwena wao. Na ndio mnaona wale tunashindana na wao wanajaribu kutuuzia uoga, kwa sababu hawana plan, hawana agenda. Kwa sababu kama wangekuwa naye si wangetuuzia. Yetu ni bottom up, tumejieleza. Yao ni gani? Hata wanasema walidanganya Wakikuyu wachukie nani? Raila. Hata na sasa wataenda tena kuambia Wakikuyu wampende. Itawezekana hiyo? Haiwezekani. Forget about those people. Kikuyu si watu wa kutapatapa namna hii. Wamesimama na wamesimama na deputy president. For me, when I imagine that state house, that he will not be the next occupant, I dread. I don't know what I will do. Because najua nyinyi munajua mimi uhamisho wangu wakati nilihama kwenda Hustler Nation, nilitetemesha inji, nikatetemesha kila mahali. He must get into state house for me to be safe. Vita hii tuko very serious. Kwa siku moja tunakutajaga jina mara 50, 40, 60 kwa siku, kuambia watu hii ndio laini ya kwenda.
itie kuigana na a Kenya no tarani wao kuria ngethaniri yao ni ati njira ina kene ya guthingithia munini wa president ti kwihoka icoka cia thirikari kumuthukiria ritwa kana kwagagia batuni yake indi ni kugeria guthugunda mibango ya gukuria bururi iria ena uritu gukira iria atemanitie. Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nwega muno Waweru wa Nyambura. President Uhuru Kenyatta ni aratongoria igongona ria kuhe mbirarũ cia KDF nyumba mwena wa Roysambu. Igongona rĩrĩ gĩtabanio muoroto-inĩ wa gutigirira ati mbirarũ cia KDF ni ciegea na handu hega ha guikara igitungatira bũrũri. That of the government agenda, particularly also affordable housing, just as been alluded by the project once completed should have 908 families, in addition to provide this accommodation for 2089 service members. The 2089 size of 2 occupants that can be doubled when there is a requirement so that they are able to use double deckers. But this at least what we are having in this one. Kana icio ni bica cia imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Roysambu kuria President Uhuru Kenyatta aratongoria igongona ria kuhe mbirarũ cia KDF mwena wa Roysambu nyumba na igongona ria tabanio nigetha andu acio kana aria matungatagira bũrũri meru nguru rwa KDF kana mbirarũ makorwo makigira na ha guikara hindi ria maratungatira bũrũri kana ni igongona ria atongoria ni President Uhuru Kenyatta ria gutigirira ati mbirarũ citu kana maabitha itu mbirarũ hindi ria maratungatira muingi ni magia handu ha guikara ha niho megukorwo magiakirwo nyumba ciao iria mari ikaraga hindi ria marathi na mbere na gutungatira muingi na rikana igongona ria atongoria ni President Uhuru Kenyatta haria mwena wa Roysambu na tukitigana no ndeto icio cigie horo wa kirwo nyumba kwa maabitha acio abirarũ ni ati thirikari kana thutha wa kwirikana ati kuri na ciana nyingi muno iria itiriirio kuheo njanjo cia kumagitira kumana na mirimu itiganite. Ministry ya ugima wa mwiri ni iruguritie mubango wa kuheana njanjo kaunti-ini ciothe 47. Mubango uyu ugutwarithio na mbere kwa ihinda ria thikũ 100 ciukite na irongoreirie gutigirira ati gicunjĩ kia 70% gia ciana cia tuiretu cia miaka cia ukuru wa miaka gatagati ga 10 na 14 ni ciaheo njanjo ya HPV. Uheani wa njanjo no kirikana ati uthiite thi na gikiro kinene. Wambai wa Macharia ni mwandĩki wa mohoro na rino cio makiria. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 100 ciukite uheani wa njanjo itiganite cia ciana ni ugukorwo gitwarithio na mbere kaunti-ini ciothe. Kuringana na Ministry ya ugima wa mwiri, murimu wa COVID-19 ni utumite muigana wa aria maraheo njanjo o muthenya guthie thi na njira nene no hukurituhio na mutaratara wa uthunduri wa njanjo ingi njeru. With some of the vaccines like HPV and second dose of measles rubella falling behind at 30% and 50% respectively. And I'm sure this situation has been worsened by the COVID-19 pandemic because of the mitigation measures that we put in place. O mwaka thirikari ni ikoragwo na itanya ria gutigirira ciana milioni 1.5 ni ciaheo njanjo, undu uria utumite moe ikinya ria kwambiriria mutaratara uyu niguo gutigirira undu uyu ni wakinyanira no na ciana iria itahetwo njanjo imwe ni ciaheo. We are going to utilize the community health volunteers, opinion leaders at the community level to ensure that children who had missed out on their vaccination are reached. And we'll also be able to take this opportunity to trace the defaulters and bring them onto the system and ensure that they are protected. Kuringana na Ministry ya ugima wa mwiri, ciana cia tuiretu liwona itikoretwo ikiamukira njanjo ya HPV ya kurigiriria kansa ya njira ya uciari kuria marahinyiriria ni hari bata ciana ici na iria ni cia miaka 10 ciheo njanjo eno niguo gucigitira. Age group targeted 10 to 14 were in school, and when schools were closed for that long period of time, the coverage dropped from more than 57% to just about 37%. And therefore we are targeting to reach 70% of the 700,000 girls during this period. Mutaratara-ini uyu thirikari cia kaunti ni ciuritio guteithiriria gutigirira ciana iria iri thukuru ona iria iri micii-ini ni ciaguneka noho gutigirira atumia aritu ni maheo cindano iria ciagiriire. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Nwega muno mundu gwitwo wa Mboiwa Macharia ni undu wa riboti yo yaku. Riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa rĩrĩa thaa 3. Uguo ni kuga riu ni kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na ndenda gutwara imwe komwe nginya mwena wa studio. Yacemania na mundu gwitwo Mike Jenga. Mike Jenga, good morning. Morning to kuraria thayo. Ndi kuraria thayo na ndaroka. No akiona ndirakiongithia tweri tondu Kamau nake ni hindi akiri rutha. Ni hega hau heragwo tiriri. Yes. Ati wananjiriria ri. Yes. No nginyagia ni ukuhota. Niguo. Ndagetiga thiko igiri. Ngarugendo ndamenyera nginya gwita mugeni ndatua kumwita Kamau ngaririkana to muthe tuma na gacuri. Ngaririkana ti gacuri ti Kamau ni gacuri. Otherwise na ikuhana atia mwena ucio wanyu. Guti na kanae. Yes. Witu no thumbi na ruhuho. Niguo. Na uthingu no horereria uria wa mbari citu. Niguo nete ni mukona muthuri murata kwa gwitwo Mukuna. Wakuma kure kondo gwitwo county ya Murang'a. Yakuma kure county ya Murang'a. Yes. Na still turi okiri na muthuri vavaitu muno ugwitwo Joseph Kaguthi. Ndimwitaga senior elder. Senior twina ke guku thiini wa studio. Niguo. Ni tugikorwo twikiaraniria nao kahinda gatari kunene. Udikane umuthi kwina githomo ya kuririkana muthuri ti Jokive. Ndamuona. Ukoretwo ali very instrumental thiini wa bururi uyu nio anjiriria a government kana thirikari. Yes. Thiini wa gukorwo me bururi-ini uyu na nyingi no turirora nginya itemi ria thuri acio nginya haria tukinyite. Andu aingi tukerwo Njoroge ukaigua andu aingi makirwo ati tigai kuririkana history. No athuri aya ni meguturirikania wega muno kuria tumite na kuria twerekeire. Niguo na ni wega kuririkana ati muthuri ucio arari wa gikundi kiria kana ngwataniro itagwo ya athuri iria atiku akuma kure mwena wa Murang'a. Murang'a eminent persons. Yes. Ni tugikorwo twikiaririria icio na ingi nyingi. Kiharo ni giaku. Asante sana na karibu sana muthikiriria na mwiroreri witu rucini ro muthe. Karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV na matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. To Michael Jenga o muthenya ni njuga ni thayo. Jabawira, good morning. Diana Kau. Ndero mundu wothe utai na homa kaida gaka. We athoma githomo kiria ngwira. Ndakwira toto ni Illuminati. Inyite muno kwaja mumero. No Jesu na aria kure matikire ndugu muno. Ni horo munene. Ningi no wega kwira andu matige stigma. Te mundu igwe na kahoma kauga ni COVID. Nduri ndagitari wete na mundu. No akagukia isolate. Na ithu tukiri na njanjo. Ithu njanjo tuhuritwo na tukaheo ya njoko. Ithu tulimetwo tukarimwo njoko. Ubuthere ndakena muno ati tukorwo tukiaria na horo wigi Ndakaine Dam Environmental Conservation Association. Umenya maria maturigicĩirie no wega kwira andu njenga tondu mbura ni iroira mundu ahande miti either matunda ya to conserve environment. No mutiga tuhurire thimu ati tugwethere thoko ya kwendia miti. Ithuĩ tututaga wĩra ũcio. Kuna mundu ndamete ngiri 200 wahandaga ya gwika ati. No uthie warie kuu cukuru barabara uhoe itura muhande no meheane. Riu kuguo ni kaundu tukwenda kugweta. Njenga njirirwo mwaka uyu githira ri. By the way umuthe ni rita riakwa nawe Kimuri. Rucio mwina ndagitari na ni Friday twakorwo twina thuri tukorwo tukairia tu maundu. Friday niguo twakorwo tugikihinga session ya Kimuri ya mwaka uyu niguo tugikirie kwiragwo na ngoko ya thubu ndigiikagirio. Tugikirie na ithu twikorwo na family citu mambura maya ma thiguku koguo tingo turagithie kiria gitagwo wrap up. Tugacokwo na kuria January. Tugacokwo January 10. Hakwa gucokeria ngatho kuruta wira mwaka ucio ni wira muritu gukomaga mathaa 3 muthenya o muthenya ni mwathani ndiromirio ndero ona twaga kurihirwo guku ni Joan tukarihirwo kwa Ngai no ni njui muno ni kwiragwo wathi urihagirwo thi koguo ni njui muno Ngai ne ekwambirira na guturihira guku kure iguru ni njoherera na ndona ninge kure rogongo ria ndirerirwo tugakorwo twiroho tariu ngacemanagia tu na roho wa muthuri wetagwo Joseph Kakuthi to niwe kuria tugakorwo ithuĩ kuu nikuo Ngai kuu nikuo kwa Ngai kuu nikuo gitikio nene
ona nĩ gũcokeria ngatho mũno nĩ tũtirithitie wega thegera igĩrĩ itigĩra magwo nĩ mwatũ ndakwĩra itire magwo nĩ mwatũ na twacokeria Ngai ngatho mũno atĩ nginyanagia na haha nĩ maũndũ maingĩ tuona mwaka ũcio nĩ arata aingĩ aitũ twakorwo tũtarĩ nao makahurũka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte no ithuĩ kaina tũkinyithĩtie haha koguo twacokeria Ngai ngatho mũno mũno ona kũrĩ ageni othe arĩa twĩtĩte makahũra na jamu magoka tũkaria kũrĩ athikĩrĩria aitũ neroreri andũ makoretwo mena meciria tofauti to nginya tũraragia ũrĩa ũrenda rĩngĩ na ithuĩ ũrĩa ũrauga tiguo tũrenda no ũrĩa tũkuona nĩ gwatũrana meciria wĩna mweke rĩu twambe rĩu tutirihe icio andũ macoke kũrĩ family na ningĩ njenga tũrenda kwĩra athuri tokahio na mwaki mĩaki ya itũra ona no batie gwetha ndobo nayo thĩnjĩre andũ aku ona wale moni ndoba thĩnja ngũkũ tokahio na mwaki cia itũra tokahio na mwaki itanai aranĩriai athuri na mũno mũno athuri acio manjwe nĩ tũkorwo tũkĩaria na athuri haha kwĩna anake aingĩ mũno magoka metayari gũkinya makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinywo magũkĩingĩra kĩama-inĩ ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ anake acio matiraheo kĩrĩra na magakorwo na karĩra gatangĩiganĩra rũhĩ ũgakora magĩthiĩ gũthũkia maruga Saturday ho ĩno ĩrĩga mwanake atĩ tondũ nĩ okĩra auga nĩ mũgacikwanga wa mbarĩ yao marika merĩ mawathani arakĩgweta aracoka ara proceed rũracio rũu indo mathaburia na rũrĩnja na indo iria ingĩ maraigire nja ya ngĩti macoka marauga twĩna mbahaca mbũri citũ ciothe i mbahaca-inĩ ĩno mbahaca ĩrĩa maracokire marainũka nayo nĩ njũĩ nĩ mwanake ũcio tondũ ndikũmwĩta mũthuri nĩ njũĩ nĩ wa kũũrĩa Rware aumĩte Nyĩrĩ nĩ ngũmenya nĩ wa mwaki ũrĩkũ na nĩ ngwaranĩria na chairman tondũ ũcio ti mũthuri kũrĩ ateti amwe tũrona matarĩ na kĩharĩro harĩ kanua tũkwenda kũmoria waruire mwaki ũrĩkũ tũkwenda kũmenya kana mĩaki no ĩgwĩte tondũ gũtirĩ mwaka watuĩka wa tũhũ wa kũnyakwo kwa mũthamaki gĩkũyũ-inĩ tũkwenda kũria mũthuri Joseph Kaguthi hĩndĩ ĩrĩa Ndĩritũ enda kũrũgama kana njengarĩ kĩrĩra kĩrĩa mũmũheaga kĩrĩkũ angĩkorwo kwĩna hihi hena marũngo marĩa kũrũga kana kũrũgama ta Mũgĩkũyũ anake mabatie kwaria atĩa kamatimu magĩrĩire mũndũ etwo gukarĩ kana cũcũ metagwo atĩa nĩ Nyakenyua Nyakenyua arĩa makĩrĩte Nyakenyua to makĩrĩ ũku nĩ njũĩ nĩ agũtwĩra macio wagĩrĩire gũkorwo ũkĩaria atĩa koguo ũmũthĩ nginya twarĩ tũgũtirihana kiugo kĩa Mwathani Koherethu 6:9 Koherethu nĩkĩ nĩ Ecclesiastes 6:9 kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo nĩ kwega gũkĩra mũndũ gũtũũra eriragĩria kũgĩa na indo makĩria ona ũguo no tũhũ na no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ koguo tũiganĩre na kĩrĩa Ngai atũhete nĩwe mũheani wa indo na nĩwe muongereri ũhoro wa mwaka njenga andũ matũingĩ mũno nĩ makua mwaka ũcio na ithuĩ tũgakorwo ona korwo gũtirĩ nĩwe na ng'aragu kana kĩ wĩ muoyo tu tũcokerie Ngai ngatho njenga mũthenya wa ũmũthĩ twĩna athuri mũthuri TPC Joseph Kaguthi baba karibu sana nĩ ngatho ũrĩ oho na nĩ mweka wega mĩeri ĩyo muma nayo hau ũguo rĩ ithuĩ twĩna kũrĩa tũmũthikagĩrĩria rĩ mũtiũĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte no ndĩmwĩre affirmatively mwena impact nene itemi nene mũno harĩ gũcokia rũrĩrĩ harĩa rwagĩrĩire kũreka rũrĩrĩ rwĩmenye nĩgetha rũmenye gũteithĩrĩria andũ arĩa mamũthikagĩrĩria memenye nĩgetha nao mamenye ũhoro wa maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie na kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakirire ũguo ngĩkũria ngũcia nĩwe twarĩ nawe haha ũguo nĩwĩciragia rĩmwe atĩ rĩu ũhana mũtonyi watonyi tondũ ũthikagĩrĩria atonyi othe tondũ mũndũ ũrĩa ũthomithagia ũthikagĩrĩria maprofesa hĩndĩ ciothe rĩ kana akama interview rĩ no amenya wĩ igũrũ mũno ũguo itemi rĩrĩa wĩkĩte nĩ inene mũno harĩ kũrehe Mũgĩkũyũ eyone nĩ Mũgĩkũyũ na Ũgĩkũyũ wake
ni urehete kundu kunene muno na ukamurehe gatagati-ini ka nduriri tondu uria muthungu abangite tunyihio na riria muragweta ati history mundu akagirio kumenya history yake ni mundu utaramenya ni ate tondu no age ni kumuria ucio rauga ndenda history umuria atiriri niki gutuma we onako ni rauga ndukwenda history wagire kurerwo na mugwi na itimo niki ndui mugwi ndui ngo niki nigetha umwire atari uthome Native Arms Act ya 1928 eugire atia ithengio na itigwo kuri andu aria meitaga riu monaga mari anene muno tikani ona maundu ta macio guo niki giatumire hindi ya bara ngone haranga tino mukugwetaga igatuika ati aria mari ingi muno ugirikana na kopurura wa tuiguagira tha ciana ikirira kura ni undu wa kuhuta makoroga mumite kibsigi marutire ki andu 10,000 icio toria professor Machari oke akwire moke ma suppress arui a bara na weathi ni undu aguthengia order in council ira ugire mugunda wothe wi Kenya no akinyiriu na mwambie kuri igoti ni thoti ari igoti ni na nginyihanyihia miaka yakwa ndigakinya 16 na ihenya nigetha ndige kuri haki Potax I mean tugega kumenya history niki na ucio niguo mukuretwo mugitongoria Kimuri gikare wega na muhuruke wega ngai amuteithie nigetha muoka ari hena maundu maingi meguka muno tondu tari uri ugaga thayu ni andu igana moyo rauga ate ndina thayu ni karibu sana niki tuna muthuriti mukona wa deka ndika ndahota kwengeretha wega karibu sana asante ino wake muri thengio muno ndirito wa ihura na ningucokia ngatho muno kiroko kiaga kio muthi ndi murathime mwone nya ndi mumenyere kuma ndaka-ine ngoka na tiga gutwika chairman wa ndaka-ine Dam Environmental Conservation Association no ni chairman wa kiama na Kiku Council thiini wa kaunti ito ya Murang'a koguo ni ndirarangira nyumba ya Mubi na Gikuyu wambe ni gucokia ngatho ni Inoro tondu weragwo mucii uri Inoro ndogake wa kahiu koguo Inoro irutete wira mwega muno tondu icoketie rũĩ rwitu mukarobio na andu aingi ni mamenyete unduire wao na haria moimite kuhutukira kuri inyue na kuhutukira kuri Inoro ni session twendete muno toni tuthomithagia ona andu aingi matiumaga mutarikitie nderetino tukoragwo twi nayo na twacokeria mwene nyaga ngatho muno amurangire na mumenyerere na mugicoka kwanyu mukore iciarite mahala na ngukuitie ukurekagia kwene irekagiria kwanyu na makiria muno marathime muthurio wa gwitu wetwo Dr. XK Macharia turutiganewe ruriri ni kurarurorite niageretie muno na mukageria muno kuhita ruriri njuge ne ngatho na ngeithia andu akure gwitu ndakaina muno Murang'a County kuria tuga no wira tu na no turagithie na mbere na mai ma ndaka-ine yake no wina tumai hau gucia tumai tutumite ndaka-ine na ni ukiona tumai no twega purekere njuru kuria wega biu na miti no turathie na mbere kuhanda no ndikirira kiura mbura yako kiongerera mai kuria demu koguo mutigakiurie demu yake huoneki koguo ni murakinywa mai no ritani cia gucukana kuria gutire na ritani gwikwo niki ni wokiruta ciringi yaku imwe no rio ngemwe twathi tukahanda miti kuria demu nigetha miti we kahota kugucia mbura nigetha ruriri rwitu rukinywa mai macunge kuma irima-ini cia Aberdare asante karibu sana heke uria ngumuhithia auga ni Kikuyu Council of Elders chapter ya Murang'a atiko bakora Murang'a Kikuyu Council of Elders na kiama nguvia cigana koguo na nguvia igiri tugitirihana haria twarikia gukungwira muthuriti Njukive ni turikuria kana andu aria mokaga kurugama ni mokaga kuri inyue kuhoya rutha ni muri marugamu mekagira kana magongona ni meraga uhoro wotongoria ni kuga atia itondu jenga oitura toguga ni njui kuna mundu ungi wi Nyeri kwina ungi wi Kiambu matura maya ma Mugikuyu 10 kuhana atia hari maundu macio gwiciria kiu tukumuiga na haria thutha ona turi moria umuthe twenda gwika atia
umuthi ni tukwareria maundu matiganite na tukirikana muthuri ti Njokibe na our elder, our senior muthuri ti Kaguthi, crop yanyu ya uruti wa wira tondu inyue ni inyue mwakianjiriirie thirikari ici na ni muonete thirikari ici ikianjiriria. Muthuri ti Njokibe ni muthuri ukoretwe consistent muno ati murugamo wake, miario yake, migendere yake na maundu mothe areka ni maundu very consistent. Ndarikana tukirwo ni Professor Ngugi agatwira ati muthuri ucio ungiendire muhitanie thaka na mavuku make from his library. Asoka ugakora nio majiriria kwarira gitama kia bururi uyu na kwamba kiondo kia bururi uyu. Ukimudirikana atia hamwe na athuri aria mari kahinda-ini kau ga kwanjiriria uthii wa nambere wa bururi uyu. Hau ahutia ri subject yo ni renda tuke twari uhoro wa civil service utungata wa bururi uyu kwambika na uria hana riu. Nurarikana hindi no turari na kuria Safari Park ri SK no arikana akiuga muthenya umwe akiuga ria twari na Akaguthi wira-ini ri turarikana akiuga ta kiu uguo kengwire muthuri ucio ri ndamumitire rita rĩa mbere DDO wa division yetagwo Tongaren ni Bungoma East na okite delegation ya ni undu wa mathina ma migunda ira twari nayo settlement schemes cia Western na PC ale kwa vicini ya PC John Gordon Mburu au meta murango nake riu iviri ala twale madio kuma settled area twale Western ya heto nya central ya heto Nyandarua settlement scheme na Kieni nayo Bungoma ya heto Tongaren Western ya heto so Rugari district ya Nyandarua ya neto na ciaga eto tene muthe ari rodwa niguo kwaga eto hindi yo now ndakiri thino asedorina to na mathina maingi muno ma migundo raigitwo muthuri ucio no amenya kiria giokire muno ni clarity of mind ni iuria ihana na director wake wa settlement wa mushemu acokire gituika MP wa kuria Ndunduri Northern Nyandarua thutha wa JM riu ri meciria make magakorwo ni mari makugacira gucota out kahinda kau ri tutiakoragwo twi civil servants mundu kuria niki ukunengera woka wira uria twa inducted to ithui matwiraga karu ni induction ya kwa kario dio wa division hiyo Mzee Jomo Kenyatta akilala amenye division yaku ni urasavu andu acio wega no are heads of department magasavu andu acio makamatungatira wega muno ne akoma koma ni undu uria andu ake mareka atia na nigetha kuonekane tofauti ya muthungu na ki ni muthuri ucio agiuka ri iyo niguo hana tondu ni wari PS wa Lance ali PS wa Lance na ne ikara muno nginya riria acoka kuma hindi ya moyo ya thirikari na ni ari ka history kanini ndi kanige kugwetwo nige kumira ati mundu wa journalism moire ndo oka ni acenjirie structure ya thirikari moi handu ha ku delegate ndi Jomo adelegataga na agacoka akarumirira kuona no waruto moi ari murute wira nake turutithania wira uyu. You can ask me as a PC. No good, that's what I did in Nyanza. Ndigekarire me akeo yothe ku a political province ite kurutaira na ke na ke briefing virtual every day turaria through riure ukiurio moine ugo nae na ke akicokia atiriri ndiui uhoro ucio no menya ikionekana college ni makiona ta Raila niguo atigithirio ke wira ugo ari muthuri wa rainio na kuma hindi yo ri ari tayari ndathiri otetine no onete uguo athire kama maundu make
na kuma riu athi guthi maundu make ndigiuga ati ndina wira riu ati twacukire communicate muno no ria twacemania handu hari andu aigegi hanini no kona ndaratengerera uhoro but clarity of mind ni onyendete clarity of mind no ria hanaga no ria andu acio mahanite acio aria maturerire ithui tondu ni no juge ndarerirwo nani niki ni andu acio kogo wakora ni mundu uramenya guku ni kuthiete hani ho nyumite mani mo maundu maria ndrenda mihaka akamenya mihaka ya maundu riu na riria marari atongoria othe a dinguri cia Murang'ari eminent persons ndicio ni dinguri andu ni mekwata guikara thi na makauga tuthi hara tuiguene atia tuthi nigetha macoka na thutha ri makahota guteithiriria ku guide tukwari Murang'a Kiambu Nyeri ungenda bururi uceto wega ri tarehe andu acio a level eo aya umarehe maikare me hamwe macoke magakoni maracira no tumere mongerere undu umwe tu moe professors aitu thinkers twende matumirite Nyanza na ngamatumira ngona megwikate makahorerio te radicalism igacoka thi na andu othe makukora ni mathi na kuria magu no koma githi kire ingienda no nyende our professors are not coming out tonyo mathomete maundu maria ni mekuhota gukwira Amaori cultural center isiao ihana atia Zulus ihana atia Chinese mahana atia nigetha riri ruriri rutoe utari na history yao ri rutiroga utire na future tukanira mio noguo na aria moyo uguo ri ti atongoria aya mehaha within Agone county sub county thini wa province no mekwendo acio mathomete aritumo tungimarehe ni ngwina bururi witu ni kwa ruri rwitu rugucoka na no nyende ona mwaka uroka kuma riria twakunengera mundu etagwo Njoka Nyamuri thironire kiria ni giacenjirie hanini ini tondu wa mukiriria ukona ni scholar na muthuri ungi uyu wa kire wa chwea muhunjia ukona ni kio mwahota na inyui tondu ni murageria kwetha andu marathi iguru wega muno no nyende content iyo yuke iguru ni gatuhote kwigucia uria kwagirire uguo that PS andu a hindi we recognize ni tukuma recognize kuria angi mari oho wega are tari ngirikana ainductire ato Nicholas Ng'ang'a mwira mukuhi he came during the induction rugamirire kambuni ya Safaricom chairman no kire ali no wali secretary of exchequer treasury no wali in charge of finance ya fururi na guka ku induct DOs twinite ona mwe tondu that's the highest ungiuka kwirwo thirikari ire ihanona twina thino yo kira gitwira we are now having a shock economy the first oil shock early 70s the first oil shock agitwira riri uragura kindu gya thirikari ri no mwaka urore quality na bei nigetho heane value for the money shiringi ya thirikari